Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ambĩrĩirie mũthĩ wa kũhanda mĩtĩ bũrũri-inĩ na kũhingũra kĩgomano gĩa gatatũ gĩa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩgiĩ gũthugunda njĩra cia kũnina ũhũthĩri wa indo cia plastic thĩinĩ wa thĩ. Wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie rwa ũrũmwe wa mabũrũri mwena wa NGINYA ũmũthĩ. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ President ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa Kenya harĩ kũhukia ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore na indo ciothe cia plastic. Akiuga mawatho marĩa bũrũri ũgathĩkĩte harĩ gũkinyanĩria ũndũ ũyũ nĩ kĩonereria kĩiganu kĩa wĩrutĩri wa Kenya harĩ mũbango ũyũ. We demonstrated this commitment with a ban on the manufacture and use of polythene bags in 2017, followed closely in 2020 with a ban on single-use plastics in protected areas such as national parks, forests, and beaches. Further, in July 2022, Kenya enacted the Sustainable Waste Management Act, which made our country the first in the world to subject all products, including plastics, to extended producer responsibility. Mũtongoria wa bũrũri agĩthingata mabũrũri mothe na makambuni manene thĩinĩ wa thĩ gwetha indo ngũrani cia kũhũthĩra handũ-inĩ ha plastic na maratathi ma naironi harĩ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũcũngagĩrĩrio kaingĩ nĩ ũhũthĩri wa indo ta ici cia plastic. We call upon producers and innovators to rethink plastic products and packaging to reflect the principles of reuse, refill, repair, and repurpose for exploring alternative options such as non-plastic substitutes, alternative plastics, and plastic products that do not have negative environmental, health, and social impacts. Kũringana na President, ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa indo cia plastic nĩ ũgwati mũnene kũrĩ thĩ yothe, ũndũ ũrĩa ũrabatara ũnyitanĩri na ũrũmwe wa mabũrũri mothe harĩ kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ. But the threat of plastics to our planet, our health, and our future is of such magnitude that it requires all of us, and I mean all of us, the global south and the global north, to develop and execute a global instrument that will help us to neutralize the threat of plastic pollution in our world. Igũrũ rĩa maya, President nĩ atũgĩrĩirie kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga gĩgũkorwo kĩrĩ ikinya rĩa mbere harĩ igeria rĩa gũkinyanĩria ũiguano wa njĩra iria ibatiĩ gũthingatithio nĩguo kũhukia ũhũthĩri wa indo cia plastic kuona gĩkuruhanĩtie anyiti itemi kuuma mabũrũri mothe marĩ rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN. The ambition for the zero draft is a welcome signal that the world is one step closer to ending plastic pollution, one of the biggest contributors to the triple planetary crisis. I commend the committee for your inclusive approach and incorporating the views of diverse stakeholders. This draft is a product of true environmental multilateralism. Ngĩribotera Kameme TV, Chichagomora, Wagunya.